Nega muno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa session ya Inooro TV. Tuko karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ matanya maitũ atĩ nĩ mũragĩire na weekend njega, ĩrarĩ holiday ya Eid. Nĩ matanya maitũ atĩ ĩrarĩ njega na mũrĩ arathime harĩa hothe mũratwĩndorera. Karibu sana Jamba ya Wĩra. Kohana atĩa mũndũ witũ? Gũtirĩka naĩ. Nĩ koira. No kũhorera kũrĩa kwa mbarĩ citũ. Na nĩ gacicia. Tugaga burarĩ. Mũguna. Nĩma. Karibu. Thank you. Tumuthenya wa muthe tuna daktari Inyathio Kibe. Daktari 815. Karibu sana. Asante sana. Tutirekaine. Iyo namba yaku. Iyo nĩ ona ũngĩthie ĩrĩa ĩtagwo rĩrĩ Kenya Gazette notice number 815 hau nĩho ngĩkorera rĩtwa rĩa Inyathio. Kumaanisha thĩinĩ wa bũrũri ũyũ warĩ daktari in the register that I appear in. Yes. Matarwo kuma 1920 around 1981 tondũ nĩguo ndaregistirwo ndarĩ namba 815. Congratulations. Thank you very much. Congratulations. Very nice. Geithia Eldoret. Niĩ no ngeithanirie na njoke nyongerere hau herwo nĩ Jamba ya Wĩra na Njenga maringa tarĩ itherũ atĩ andũ marĩ burarĩ matiũraga. Health starts with nutrition. Na rĩu ona koira rĩ good nutrition ya andũ na mifugo ndũ iria nĩ rĩongerereka maguna ng'ombe na materere manyoria materere namo nĩ maingĩha na andũ please ndamũthaitha mũno na mũrĩe mũno indo ta spinach iria ikũraga narua. By the way, spinach is very good for health. Ĩrĩo ingĩiganĩra atĩa haha na anake kana ĩrĩo nake anake matakinyĩtie mĩaka ĩrĩa ta itũ rĩ ya gũtua matathegi rĩ ndakanarare atarĩte gĩ spinach. Atĩrĩrĩ na kũratuĩka atĩ rikara nĩ mũrahotwo mũno ni mũndũ nĩmĩrĩre mĩũru ni no rĩu ta Kibe ndarĩ na thĩna niĩ tondũ anyua arĩa amanyoria ona korwo he handũ hathimanagwo na anake matikanae rĩrĩ matikaiguage guoya kũinũka manyitĩte kamũhuko kena terere na managu na ndimũ na rĩu nĩ kũroka garlic na turmeric andũ matigũkĩnunga kanua reke manunge kanua kabarĩrĩ njĩra gwĩgĩtũ garlic ndĩgũkiuma na kanua reke rĩrĩ ngĩcoke thambio na ndimũ rĩ kwanja harĩa kiugo kĩraturirwo nĩ ndĩritũ waihũra na ndĩritũ nĩ tũgakũhe kĩheo hĩndĩ ĩmwe nĩ ũndũ wa authorship of words arĩ kĩngĩ araturire areta rĩrĩ mandacũ ndũngĩatinda ũgĩtũmĩra kĩerũ gĩkĩrĩ kĩerũ anake matingĩmenya mandacũ rĩu ũkinya atĩ wone ũrĩa ũrathiĩ gatiguo ũrathiĩ nĩ ũkamenya kwarĩ mandacũ na nĩ wĩrĩga gũturwo kĩngĩ kĩarĩrĩa kĩa ngahĩha. You know, rĩu growth of a language. Thank you, right. And language is dynamic. Na ciugo ta icio rĩu nĩ iraingĩrire dictionary-inĩ itũ. Congratulations. Thank you, Daktari. Very nice. Haina wĩra twanaruta wa andũ arĩa mendagia tĩri gũkũ Njenga tũrutire wĩra mũnene mũno na mũthuri ti Inyathio Kibe. Ningĩ twĩna ndagĩtarĩ Kĩnũthia Njenga kuma kũrĩa Kahigo stage kũrĩa mwena wa Rwaka. Karibu sana. St. Peter's and Ann's Medical Center. Nyambe njokerie Inooro TV, Royal Media na Jamba cia Wĩra na Kimũrĩ team ngatho nĩ gũtwĩta rĩngĩ na njuge Rwaka gũtirĩ na ũru Rwaka no mbura nĩ nene raida Limuru nakuo nĩ mbura makĩria mbura yurĩte mũno na heho nĩ twacokia ngatho. Yes Njenga ũkĩoya gĩathĩ nĩ atĩ kũratuĩka kwĩna Ebola nĩ icokete kũrĩa DRC Congo. Nĩ tũkwenda kũmenya hena mũndũ ũraugaga atĩ nĩ kũreho yarehirwo ĩgĩkiritĩra market ndawa cia mũrimũ ũcio gatuĩka atĩ kũrĩ mũndũ ũrĩgĩstĩte germs icio atĩ wa inventory. Nĩjue ndagĩtarĩ nĩ megũtwĩra ningĩ nĩjue no magĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ĩrĩa ũkanagia na mbura tuonire kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ Tetũ andũ makĩenja kĩoro makagwa andũ atatũ makĩkahorokera tũramenya ka nĩ marahotire kũkĩrutwo no tũkũnyitana na mũndũ ũgwĩtwo Martin Mũnene atwĩre tũrĩ ho mũthenya ũmũthĩ twenda kwarĩria ũndũ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na mũno nĩ mũkoretwo mũgĩtũria ciũria
tuga kimuri ni kianyu na inyue riria mwaturia ciuria no nginyagia turehe marigitari makorwo makiarĩrĩria maundu macio murenda twarĩrĩrie ni gukoretwo kwina menstrual month kana mweri di menstrual na gikuyu tukwita atia tukuga riri ageni a atumia aria mokaga o mweri tumete ageni tondu mugeni nokaga thikũ 3 kana 4 na agacoka guka ningi thikũ 28 ciathira kana kahinda ka mweri ni makoretwo magituria muno uhoro ucio ukaigua heavy discharge ukaigua ungiakiaria uhoro wa smelly discharge munungo tari mwega ugacoka turi o hau arume nao makauga matigatigwo thutha ndagĩtarĩ ni kumenya ati ona ira twina radio-ini athuri nao ni maroria ciuria nyingi muno undu wigie thungi undu wigie kuimbirwo na kuria thi undu wigie ona mada show guy koguo ni maundu maria tuko tukiairia muthenya wa muthi thie na mbere na kwaraniria na ithue namba itu ya SMS iri o hau television-ini yaku de 224 ungenda kwaraniria na ithue twi Facebook Derito Waihura na Mike Njenga ni twaranirie uria ndagitari ciuriria winacio kuringana na maundu macio twaranirie muthenya wa muthi reke twanjiririe na kahinda ka mweri maundu maria makoretwo makiurio muno ni one heavy discharge ati riria kahinda gake ka mweri goka karoka na uru muingi o ati ana thakame one arigua amakete ni uria marauga ni bara ingenda twambe tugayukanie maundu meri twambe tuge uhoro wa kahinda ka mweri kana ageni acio ngugwetete na mokaga thutha wa thikũ 28 na magaikara thikũ 3 macoka magathie na discharge iria metigirite hari ngiriu discharge ya giko discharge mahinda ni marika ni giko ni discharge ri ni riri mutumia ikarite o uria ikarite onake we mwenyewe akaiguaga ni araruta ni aranyururukirwo ni indo kana nguo-ini yake ya thiini ri agakoraga na haria kianda haria hutanitie na mwiri hena giko kana riria athie bafu kana athie bata munini ri agithie kwirihura ri agakorerera ni kwauma kindu ataciaritwo nakio kindu atoi he kahera one riu ni hakoragwo hena kahera no ni kuri kahera karia natural na mundu kwanza riu ria magea na infections mixed infections magea na nituge trichomonas vaginalis germs hietagwo guo kana matukanio na candida na magacoka magatukania negeta o gardenella ciatuika ithatu ri riu igaikia kaundu na ni undu ukoragwo wina guoya na thithi muno tondu ringi kahera gaka ri ona muthuri ni arakaigua na ndarauga ekirithetie na ni aigua marikia kana hindi ya kuonana ri kuu macuka-ini kwauma kiundu na riu ri ngwenda kuhe andu warning tukiambiriria ati ugikana igua wina kahera gatari kega gatari ga kawaida na karauma njira yaku we mutumia kana muiritu ya mathugumo kana njira yaku ya kugia twana tondu njira icio ni igiri wone ndagitari na ihenya muno tondu na ndagitari uriku iwanga kwina ngi maroiga ni acini nyoka ekuona ndagitari uriku riu ni important ndagitari aria ekuona korwo ni ndagitari wina githomo kia gynecology na matige na nda makania de serious matige othe kwigurira tu tablet tu maguraga maikagia na guku over the counter ona inyu marigitari ona inyu andu a pharmacy ona inyu andu aria metago midwives kwina ke epidemic gia guikagia tu indo na ku kiundu kiukite ni ndu riu itago clotrimazole iria mamenyerete muno igeka ati yaikio riu yaikio ri othe meciragia mena candida na niho ndauga atiriri kaingi tondu tukunyithanĩtie na kiugo kihera kaingi ndikoragwo candida ike kaingi gukorwo ni mutukanio wa bacteria
na bacteria ici irarehwo nĩ ũndũ rĩu mabũrũri mamwe rĩ matirĩ kĩndũ matararehe Kenya mararehe mathamuni makauga thamuni ũyũ angoretwo V gel anga ũyũ naguo retwo V wash anga naguo na ndĩrauga atĩrĩrĩ kĩga kĩu gĩa atumia rĩ nĩ self washing nĩgĩtheragia kĩo kĩenyewe rĩu rĩ gũcokete gũkarehwo nginya disinfectant ũkerwo atĩ ũhũrage na kũu ũgacoka mũndũ ũngĩ akauma na kũu akauga no gekĩraga ndimũ ũrĩa ũngĩ nake akauma na kũu akauga ũgekĩraga makorobea nĩmegũcoka kũrĩa makorobea nĩ atĩ magakindĩrwo kũu rĩru kana rĩthĩ rĩru rĩrĩa rĩru rĩcũgũku rĩ manoria ngui angĩ makoya iria rĩrĩkũ mwetha acha rĩrĩa imata kana yogurt magekĩra na kũu rĩu nĩkĩ maretha hĩndĩ mathũkia rĩrĩ ndũĩ nĩ kahera arenda kũrĩra kahera he mũndũ mwĩrĩte kana we akeigua kaingĩ nĩ meiguaga na ona nĩ gũka kwĩre niĩ rĩ niĩ wabici rĩ ndingĩtamba handũ ndingĩoya kũgũrũ na igũrũ tondũ ndoya kũgũrũ na igũrũ nĩ nyonaga andũ othe manyita maniũrũ kaingĩ na ndĩrenda ku address fellow medics kaingĩ koragwo mixed ikoragwo na bacteria na tarĩu rũcinĩ nĩ nyuma na case ya virus igakorwo na indo itukanĩte ena bacteria ena fungus a cocktail ena ciothe ta thikĩrĩria mũgũnda wa nakora thangari rĩ caria cong'e no carie ndavivi no rĩu rĩ na indo icio ciothe igakorwo ci mũgũnda na rĩu rũgano the telltale story nĩ rĩrĩ angĩkorwo tũhũthagĩra ndawa na kũmithia thangari rĩ tio tũhũthagĩra na rĩrĩ na mehehenje koguo rĩ rĩu angĩkorwo nĩ ndawa ĩmwe mũraikia na kũu rĩ na hau nĩho rĩu tũrarĩria Wanjikũ rĩ please tiga tondũ wa rĩrĩ nĩ wĩkirwo culture and sensitivity so arĩkia kũigua ũguo agweta kana nĩ kahera kana ndarĩ ũrĩa arĩ athiĩ one ndagĩtarĩ qualified nawe ndagĩtarĩ nawe gynecologist tigano nawe kũhanyũkĩra treatment tondũ mũndũ ũyũ nĩgetha akinye kũruta kĩhera kĩu rĩ rĩngĩ aikarĩte na thĩna ũcio wa discharge aikarĩte hihi na thĩna ũcio ta ciumia 2-3 ndagĩka 10 cia kũruta swab kuruta gĩko tu na inyuĩ andũ a lab na inyuĩ mũgatwara mũgeka microscopy na mũgeka potassium hydroxide stain na mũgeka mũkarora germs icio mũgacitigithũra na ũguo kamenya nĩkĩ na kĩndĩrandirwo nakĩo ona gĩthaka-inĩ kũngĩkorwo na nyamũ rĩ nyamũ ici nĩ irarĩa ngui na ikarĩa mbũri rĩ no nginya ũmenye rĩthathi ĩrĩa ĩgũthaga ngarĩrĩ tio rĩthathi ĩrĩa ĩngĩgũtha njogu tio rĩthathi ĩrĩa koguo no nginya tũkinye hĩndĩ bũrũri witũ wa Kenya ũgĩthondeka mũndũ ciĩga ciake cia thiri ũkamenya what is the pathogen nĩkĩ kĩu ũrathondeka tondũ kĩrĩa kĩrathondeka ĩno tikĩo kĩrathondeka ĩno na rĩu rĩ epidemic kĩu gĩa kwenda gũikia indo na gũkũ rĩ ndamũthaitha gĩthire rĩu wamarĩria ta ithe na gukawe wamathaitha mũno na experience bwana na niĩ ndĩkĩgerete okũu kayo tũkĩrĩa nake tũtakĩhĩaga ona ithuĩ atata ni na tũgathecwo macindano na hĩndĩ ĩyo ũhoro ũcio gathira cia kwanyu iganaga cia ng'ombe no kũmundũ icio kĩrũma gĩtũrie ndagĩtarĩ haha ya mũndũ ciũria nĩ nyingĩ na no nginya tugerie kũndirana nacio hello Njenga niulizie daktari mimi nimekuwa na heavy bleeding inakuja siku moja inaisha alafu inarudi imekuwa hivyo for 2 weeks nimeenda hospitali nimefanyiwa pelvic scan na bado haijaisha nifanye aje tutikuga rĩtwa rĩake kĩũria kĩega mũno na harĩ kahinda kau ka mweri rĩ gakoragwo under kĩndũ tũtaga tight hormonal control hormones nĩ kũrĩ iria icontrolaga kahinda kau na kĩrĩa ũguo ndĩtaraiga nĩ atĩ wa mwana akinya reke twambe tũcoke mwana ataciarĩtwo tondũ kahinda gaka gothe gacoka thutha mũndũ ataciarĩtwo kinya by mĩaka wiki 20 mũndũ enda ya nyina rĩ niho kahĩ na kairĩtu matigithũkanaga na by that time ni approximated atĩ at least mũtumia akoragwo na matumbĩ almost 7 million
agĩũka gũkinya puberty rĩrĩa rĩkĩnja period ciake rĩ ĩrĩa ya mbere nĩyo ĩtagwo menarche rĩ agũkorwo na kĩndũ 500,000 o hau o mweri nĩ arĩkoragwo na kahinda ka mweri na kahinda ka mweri gakorwo ke phases igĩrĩ nĩ harĩ imwe twĩtaga the pre-ovulatory phase na nĩyo the ovarian cycle na haha nĩ harĩ mwĩrĩ ũraharĩrĩria nĩguo ovulation ĩ happen na haha nĩguo ahote gũkorwo fertilization especially ũyũ yũkaga around thikũ ya 14 kĩrĩa hekaga haha nĩ atĩ hormones ici ingĩkorwo ciĩ balanced follicle stimulating hormone na estrogen hormone icio nĩcio igĩrĩ responsible kũharĩria nyũngũ ya mwana na itumbĩ nĩ ũndũ wa implantation ũgĩkinya thikũ ya kĩndũ 11 he hormone ĩtagwo luteinizing hormone ĩhaicaga igũrũ nĩguo at least ovary ĩrekie itumbĩ rĩmwe nĩguo rĩũke nĩ ũndũ wa fertilization na fertilization yona yaga ku happen 14 days then ni mundu ni akwaja kwiharĩria the luteal phase ino yake the post ovulatory phase niho at least ovary haragia niguo korwo na kahinda ka mweri kungi happen ati hena kindu kira interfere na kahinda kau ka mweri hormones icio itire balanced ni hakoragwo na ati mundu ni akũ bleed muno na he mithemba mingi ya ku bleed normally period cycle ya mutumia agĩrĩirwo gũkorwo ĩniho ya kuma thikũ 21 nginya 35 niyo period ĩrĩa normal 35 no days in between akorwo atĩ mweri rita rĩmwe so kuma thikũ 21 nginya 35 hau hakorwo niho at least ũra bleedera angĩkorwo ndũra bleed nĩ twĩta amenorrhea ũguo nĩ ũcio nĩ mutumia ũrĩa nĩ ũcio nĩ kuonania mutumia ũyũ ndaragĩa na kahinda gake ka mweri o mweri ĩtagwo cycle nĩ cycle every so month kahinda kau mweri nĩ cycle hormones ici cithiaga ikahaica ikaigore ikarĩkia ciaga fertilization ya happen ikanjia all over again na thikũ ya mbere ya cycle ĩkoragwo rĩrĩa mutumia anjia thikũ yake ya mbere rĩrĩa anjia kahinda kau ka mweri so angĩkorwo mundu uyu ena thina wa tariu mundu ta uyu ndekĩtwo evaluation ona ũrĩkũ gwĩkwo pelvic ultrasound ndĩrĩ ũndũ yauga what mundu uyu agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo rĩ one nĩ wambe ũmũrie ena family planning arahũthĩra to family planning ici cirahũthĩrwo na especially ta injection ino ya Depo-Provera in fact ta haha hena kĩũria kĩa ĩno ya mĩeri 3 akauga haha kĩmũrĩ ndĩrahũthagĩra cindano ya mĩeri 3 ndĩna mĩeri 5 ndirĩ ndona kahinda ndathimwo ndirĩ na nda uria ndagĩtarĩ kana nĩ normal ni expected tondu Depo-Provera especially iyo niyo ĩkoragwo tugĩka family planning rĩ tugĩka hormonal imbalancing mundu ndaka ovulate that's the goal na especially Depo-Provera kĩrĩa ĩkaga nĩ kũgiria atĩ kũensure period ciaku ti regular na kũensure ndũra ovulate andũ aya ũngĩmarũgamia cindano ũmũthĩ nĩ mathiaga nginya hakuhĩ mĩeri 6-7 matarĩ maracoka normal na ũngĩkona mũndũ ũtarĩ na kahinda gake ka mweri kĩndũ kĩa mbere wĩkaga nĩ gũceka kana ena nda angĩkorwo ndarĩ na nda then no ũkĩrore woe history ĩyo okorwo ti ũguo mũndũ nĩ aragĩa na period ici nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũceke ũguo ndagĩtarĩ ena mũrimũ wa kuona kĩmwĩrĩ number 1 number 2 hormones ciake nĩ balance na hormone tũgĩceka nĩ tũcekaga nyingĩ no ũceke thyroid no ũceke luteinizing hormone progesterone prolactin icio ciothe nĩ panong imekoragwo icio angĩkorwo mũndũ ũyũ rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ mableedaga metrorrhagia mũndũ araikara ka bleed in between akagĩa heavy bleed breakthrough bleed nĩ kũrĩ angĩ makoragwo nĩ menorrhagia agakoragwo atho ku bleed nĩ maclot marauma ndarĩ kĩndũ kĩnini thakame ĩrĩa rauma nĩ maclot na nĩkarĩa dyspareunia nĩ dysmenorrhagia ya nĩ arĩa ena period ciake nĩ ruo mũtheri so andũ aya makoragwo magĩrĩirwo nĩ one ndagĩtarĩ ambe acekwo hormones icio ciake ekwoyo high vaginal swab yo ndagĩtarĩ auga acekwo hormones ũrĩa na aroko na family planning no tuĩke hormone regulating na haha hormone regulating niho andũ aingĩ na makao makiona kũrigwo nĩ kĩ turauga tondu rĩmwe ũngĩrora family planning imwe ta microgyne kana nyamũ imwe ta Femiplan hormones balanceaga hormones ciaku to kĩrĩa ndawa ĩno ĩrutaga nĩ atĩ ũheagwo progesterone na estrogen ũgathiĩ no wakinya thikũ 5 itigĩtie period rĩ ta thikũ ya 25 ũka withdraw estrogen andũ aya makableed mũno makableed period yao so kĩrĩa twĩkaga nĩ tũregulataga hormone icio together with kũmera ũrĩe wega exercise manage weight utige kunyua njohi kunyua thigara all this to combine njohi na thigara nĩ affectaga pure
They do. Kuragituika aria civilized no nginya wona kio gikatuma. Iyo ni primitivity, civilization in primitive. Ege gwire gutiri kindu kiuru ta njohi na thigara hari mwiri wa mundurume na wa mutumia, na tondu muthe turadia wa mutumia specifically gutiri kindu kiuru ta njohi na thigara hari mwiri wa mutumia, tondu one ni onanitie ni ra cause infertility, kwaga kugia ciana. Number one. Number two, ungirwa breast cancer ni ra predispose risk yo cervical cancer, HPV. Ni tondu ni ruaga immunity, mucosal immunity ya atumia aria maranyua njohi na thigara. So mirimu ino no nginya tuge indo ta icio ni ira affect. So ukirwa murwaru agirwo kurora the whole yes, mwira agekire tuindo hei ndagika imwe tuikirie tugicoka ri he uhoro uyu wa discharge, smelly discharge, absolutely, na ni raurio muno hai noro niulizie daktari niko na mimba no anakimita na shenga kauga niko na ball but nimekuwa na discharge ina smell, shida inaweza kuwa ni nini? Usioge kauga hello njenga, mimi niko na shida after having sex with my husband na naanza kutoa discharge and it's smelling na inatoka mingi sana. Very good. Sio nigire tu kunyitithania katoikeria.